Thini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia Ithwiro, mathukuru maingi matiahotire kwandikithia maumirira mega igeranio-ini cia kiburi cia mwaka muhituku, undu uria aciari, atongoria na anyiti itemi angi githomo-ini marenda thirikari imurike. Kiria tungienda kumenya gwi thirikari ri niki kirathie na mbere. To nie mwene ndikiri muthomu, ndingimenya mathabu mathomithagio atia, ndiwe githungu githomithagio atia, no thirikari no tumihoe iki undu iguru ria Limunga secondary school tondu ni wakioneo ni hathara nene muno kuri aciari. Ni thomithitie ciana haha na ngathomithia mwana wa mbere, riu ndina mwana ungi guku form 4 na performance ya cukuru ino kahinda karia kariho mbere ni yari njegega, na riu kwa mahinda maya tutiramenya effect iha kuringana na uria turona ciana citu ira perform mwena-ini wigie githomo. Ukaigua mwana ni arikia form 4, mwana ucio andurira ri kindu kia bata aruta thiini wa cukuru, uraigua no itheri cire guku. Uguo ithuĩ tũrĩ aciari ni turaigua twina ruo rwa ngoro. No njuririe thirikari ituteithie yuke guku cukuru ino imenye kana thina ni arimu kana thina ni ki, tondu mathomo ma thukuru ino methi muno, irathi ni njega, mai twinamo, ciana ni irari ikahuna, riu ni turariguo haria thina uri. Muhotetu division twina thina, cukuru inya cia area no ciana ciarehwo cukuru, mwana aukite na max makiria 200, uri ura perform makiria arauma na D. Ni ngwenda tumenye transition ino kuma primary moka secondary niki kirathuka, ugatwika mwana ingira secondary handu ha ku improve ni gucoka aracoka nathi. Marateta makiuga thirikari nene cia matura ni cikoretwo ikihotha guteithiriria arutwo na basari itemi-ini ria gutigirira arutwo ni magia na mweke wa githomo, no macungiriro ni maumirira mathi igeranio-ini. Kwa muhiano, thukuru wa Kaiti wandikithirie arutwo 31 aria mari na grade ya E hari arutwo 77 aria mekire kigeranio kiu. Thukuru wa Limunga ukiandikithia arutwo 17 aria mari na grade ya E hari arutwo 33, naguo thukuru wa Majani hari arutwo 13 aria mekire kigeranio kiu kia muthia wa mwaka, arutwo 7 makinyita grade ya E. Twina kiha muno no ria tungienda tariu twarora gutire mundu guku riu ngi complain environment area ya cukuru ni ora cigoro twina njega, irathi twina njega. Wathikiria igwa mwana ringi ni arauga ni arathoma, no warora ugakirigwa atiri na nginya gwithomera ni uyigwithomera, ndangikirwa ati ni mwana utoi gwithomera nikio nanengerwo kigeranio ati ndarahota gwika. Riu ngarigwo haha undu uyu uraumana naku. Kiria mundu ona arehaga mwana akahituka nigetha agateithia ki maisha make kana tiguo, but wina ile tota mundu uria utagithomire na mundu uria wi mucii kana tiguo. Gikeno kia muciari ni riria ararehe mwana thiini wa cukuru na mwana ucio atuike wa guteithika. Riu twina kiha muno makiria tutiramenya kana ni mwena witu ithio aciari tukibirite kana ni mwena wa arutani aitu. Uguo ni turabatara tufarirwo uhoro uyu no riku nigetha cukuru itu ituike ya kuperform. No nyende TSC moe ikinya ria na ihenya niguo kumenyeke thino witu ri tukwisi ciana nginya ri. County government ikahena basari milioni 75 iteithie ciana, no ciathi cukuru ri tanjira mukehe ciana basari icoke tuke irauma na I. Mubunge witu wacira karani akerutaniria cukuru cia guka kohe kindu ekirire manani ndi guthondeka uhoro wa githomo, no thina irathi thondeko ikagira, no performance ri tungiko turaruta wira uriku. Mubunge wa gicigo kiu Wachira wa Karani augite thirikari nene ni ikirire kwagirithia ruhonge rwa githomo na njira ya gukinyaniria tabarira itiganite cia ukuria wa mathukuru hamwe na uheani wa basari, na uguo ni wigiriki wa aciari, arutwo na arutani kunyitirira mwaro mwena wao ndukahaguke. Aciari na atongoria amwe marenda thirikari guthamia arutani amwe aria morotete ni kugonderera wira-ini wao. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.